No he andũ amwe twathire tũkiuma kura mũndũ ũgwĩtwo kamanda wa Kĩohi handũ ha athaithe andũ ngĩmera matige ũgui. Asante sana kwa heshima kubwa na unyenyekevu. Reke kamweke gaka ndimurie na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria. Let us be upstanding to welcome our chief guest, mũrata witũ waini, njamba ya rũrĩrĩ, mũndũ wa witũ Gatanga. Nĩ mũrĩhi na tumkaribisha na makofi. Asante sana bwana CS, asante sana na karibu Gatanga. Asante, asante, asante. Asante mheshimiwa. Tuketi. Mheshimiwa wa Gatanga, Mheshimiwa Wakili Murehu, Deputy Governor witũ Bwana Munania, Mheshimiwa wa kũrĩa Kariara, MCA witũ, rata wakwa, na mashujaa wetu wote waimbi. Waimbi. Mheshimiwa waimbi, hamjambo? God is good and all the time. Mimi nimefurahi sana. Na rea maũndũ maya twabangire sana, by the way. Na njokerie Deputy Governor Munania na Governor Kang'ata. Tondũ rĩrĩa Kang'ata anjĩtire Sunday rĩngĩ twarĩ gwakwa kũrĩa gũkũ gũkũ Thika Greens. Na twĩ Thika Greens Kang'ata akĩnjĩra no nginya njũke Gatanga Sunday no rarĩ ho rĩu. Nĩ twaikarire handũ na Muigai na mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior, makĩnjĩra nĩ thiaga mũno na kũu nja, makĩnjĩra DK ndĩraigua wega, na ngĩigua ũhoro ũcio wahutia, na ngĩra mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya na Muigai tondũ ndionekaga gũkũ mũno nĩ wa gũthiĩ na kũu nja, na wiki ĩno ndĩ gũkũ mũbange tuonane, tũke tuone DK na tũkĩrĩkana tũgũka ũmũthĩ, na ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atũhotithirie gũka gũkũ. Niĩ njuge ndarora kũrĩa tumĩte no nyende ingĩenda mũno aini aitũ na arĩa mena taranda ũrĩa tũthiaga tũkerwo Mheshimiwa wa Gatanga, Deputy Governor, Mheshimiwa wa Kariara, twambagĩrĩrie speech citũ na kuga mwene gĩikaro gĩkĩ His Excellency DK. Mheshimiwa wa Esther Katugoi, nginya Mheshimiwa ũgwĩtwo o hanini wa ũguo tuge Mheshimiwa Gacathi wa Thuka tiguo mũtũkenagia ũguo tuge Mheshimiwa Sir James ĩndĩ atiroka wega kaũndũ kau ũguo Mheshimiwa Ben Githae tiguo coke tuge na MCA wa aini ta na arĩa mena iheo ta Ndecaguo tiguo nĩgetha tũkũngũĩre andũ othe, tũkũngũĩre arĩa me itĩ-inĩ mbunge, tondũ ithuothe tũtingĩhota kũiganĩra mbunge, tũtingĩhota kũiganĩra cabinet, tũtingĩhota kũiganĩra kũrĩa county assembly, no ithuothe tũrĩ atongoria in our own way. Koguo na inyuĩ mũrĩ aheshimiwa na mũrĩ His Excellency mwĩhũre ithuĩ. Niĩ no nyende kuga ndĩna gĩkeno mũno nĩ kũrĩa tumĩte tũrĩ ithuothe. Muigai nĩ agweta haha Ndatuire kũrũgama gĩtĩ kũrĩa Gatũndũ mwaka wa 2014 rĩu mĩaka 10 nĩ yathira na twarĩ na kamanda wa Kĩoi na mũndũ ũgwĩtwo Kũrũga wa Njikũ na ithe wa Cikũ Ngai amũhurukie wega kũu matu-inĩ na Njogu wa Njoroge na Mũigai na kwarĩ kũritũ mũno kwarĩ kũritũ hĩndĩ ĩyo no athuri aya nĩ manyitĩrĩire kura ndahetwo no ciarĩ nyingĩ mũno ũguo no he handũ hamwe twathire tũkiuma kura mũndũ ũgwĩtwo kamanda wa Kĩoi handũ haho athaithe andũ ngĩmera matige ũgui ndakuoheire handũ hetagwo Nebu Sofika nĩ oĩ Sofika mũthenya ũyũ ũngĩ akĩroka hau tũtiarĩ mwena ũmwe na Sofika wa BTI akĩrwo nĩ mũretirwo ngui kamande nĩ matirumagwo nĩ gũthaithwo mathaithagwo koguo andũ aya tumĩte kũraihu mũno angĩ ao hata Mũigai nĩ amwĩra Mũigai ũyũ no nĩ amũhenia ngĩruta wĩra mũrĩmo ndarĩ mũndũ mũgima waruta wĩra mũrĩmo nĩguo Mũigai ahonokirio nĩ mami akenda gũkua uga atuĩke nĩ wathomithirie na akorire ngĩruta wĩra biũ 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 na inyuĩ ona mũndũ wa gũciarwo ira rĩ no wĩtĩkĩte Mũigai nĩ athomithĩtie kũna anyway mathĩna ma bũrũri ũgĩkũra koguo tiguo amwe haha amwe marĩagĩra ũma wao tiguo na angĩ mĩnyonyo tiguo koguo koguo tũtikũrio tũgũthiĩ ũguo tũthiĩte. So I am very proud na ndĩna gĩkeno mũno gũkorwo ndĩ haha DK na family yaku na mũtumia waku. Njuge Ngai ũcio ũrakũrutire thibitarĩ niĩ karũgendo kau o ũguo ngwĩrire tũkĩaria nawe ũkanyuĩrire no menyaga geki kerita karũgendo kau ka mũrimũ nĩngĩrĩte maita maigana ũna. Hĩndĩ ya COVID naikarire thibitarĩ thikũ 40 na angĩ nĩmathire makĩndiga ngĩcoka ngĩcoka o thibitarĩ o rĩngĩ ngĩrwara na Ngai arekire nyume tondũ ena gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njĩkorwo ndĩ ndĩ muoyo na DK gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ tiguo na maũndũ mau nyina wa Georgina agweta ũmenye nyina wa Georgina nĩwe wĩkuo ihinda rĩrĩ koguo katiguo koguo nyina wa Georgina ndũkamake no nawe ĩno thĩthũire iguoya ndagĩtĩra space yaku nawe katiguo eni mũtumia ũcio ndarĩ na ũrũme mũno ũguo aiga gũtirĩ centimeter ona ĩmwe yake ĩreka atĩa. So inyuothe mwĩ haha please inyuothe mwĩ haha arĩa akũrũ Kĩgia wa Esther mũndũ wa Limuru Kĩratũ CDM CDM okire na mwĩrĩ tu ngoro yake ĩkĩ no mwĩrĩ mũrona harĩa ũguo arĩa akũrũ othe Kĩgia Timo na Mbũrũ Kamande tũtarathiĩ ha Gĩthae Mũthee Mũigai no hena kaũndũ kamwe tũnyitĩrĩre aini aya maroka rĩu he kaũndũ ndĩrenda tũrĩkane na inyuĩ rwĩmbo rũu rũngĩ rwa mũndũ wĩtagwo Gacathi wa Thuo aine kũndũ taũni-inĩ nĩguo nĩ mũrĩ muona rwĩmbo rwa Gacathi rũtarĩ mũgũnda-inĩ kwanja no rũĩ-inĩ banga-inĩ Ya ngurumo-inĩ. Mwĩtĩkĩre inyuothe tũnyitanĩre. Tũ-sponsor Gacathi ainĩre rwĩmbo rũmwe taũni-inĩ. Kũndũ kũroneka kwĩna kariri hanini. Katiguo ĩ. Onokorwo nĩ Zimmerman. You know. Mwĩtĩkĩra Gacathi. Katiguo ĩ. No menye rĩu gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa kĩngenire tondũ tũkĩte andũ othe a aini arĩa akũrũ, arĩa anini, ĩtiguo arĩa maroka ta Sir James. Nginya kwĩ kategori ĩngĩ ya rĩrĩ, thikĩrĩriai, kwĩna kategori ya arĩa maigagĩrĩra nĩgetha magwetwo ta Kĩoi wa Mũrera, Martin wa Raw Material, kategori ciothe ciĩkĩ ciĩ gũkũ, ĩtiguo. Nĩ mũrĩ mwaigua rwĩmbo rũtaragwetwo Kĩoi ũrĩa wa Mũrera? Mwai wa Martin wa Raw Material. Na waigua? Na Kenyale hapa hapa. Ogo ngwĩciria rĩu industry yothe ĩkĩ no kwĩ andũ amwe aitũ matarĩ haha. Ndĩrĩte Muigai amete Elizabeth Nyambe ndarĩ haha tondũ ndaraigua wega, na no nginya tũthiĩ tũmuone Kamande, ĩtiguo tondũ nĩ mũiguaga Paũlũ Saũlũ ũrĩa watuĩkire kĩ mwĩtĩke tũkona Nyambere tondũ niĩ njũĩ Nyambere nĩwe ũinaga nyĩmbo nyendete cia ndaci na cia gospel ciothe in equal measure. Ndambirie na karwĩmbo karĩa mainĩte ndĩ form 3 mena wa uni kengwĩre gathani kau gwitũ kĩnanda gĩcagi gitũ na Beni Gĩthaiga tũrĩ gĩcagi kĩmwe karĩ na mũikambo ũmwe wandĩkĩtwo wĩra no we na thani ĩyo ya Wayuni. Koguo nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu mwĩtĩkĩre tũthiĩ tũkone Nyambere. Nĩndaigua mũndũ ũgwĩtwo wa maingĩ nake ndĩraigua wega na wa maingĩ nĩndaigire ndĩraigĩte oke nĩgetha nĩndamũria no nginya oka ainĩre mami witũ amwĩre ndageka atĩa ndakamwĩta rĩtwa na rĩu ndaigua ndĩraigua wega. Na hena mũndũ ũngĩ mũrwaru mũrimũ no ti wa mwĩrĩ nĩ wa kũregana wĩtagwo Kariũki wa Kĩarũtara tondũ ndĩramũtũmanire ndanoka onake tũmũcerere. No mĩrimũ nĩ mĩingĩ to ya mwĩrĩ ũyũ. Koguo ona Kariũki niĩ ndĩ fan mũnene mũno wa Kariũki wa Kĩarũtara na inya acio angĩ othe meho rekei tũkũngũĩre. Mugaa ndirĩ kũina na mũcigo wa Gatanga reke ngwĩre niĩ ndĩ mũini mũno no andũ arĩa ndĩmendete ndingĩenda kũmaruta irima koguo nĩ kũmaiguĩra tha. Ona Kĩgia nĩ mũrata wakwa he hĩndĩ twathire Naikuru na Kĩgia nĩ ũĩ na ngĩũka na tũkĩina rwĩmbo nawe collab kũrĩa kĩrabu nĩamenya kĩrabu gĩtagwo cio ũtukũ na tũgĩthiĩ na tũkĩina rwĩmbo Naikuru na Kĩgia kũrĩa ũguo na andũ othe makĩmenya nĩ nyinaga nĩmera ndĩrakũina mũno nĩgetha aini nĩ arata akwa ndikamarute kĩ ndikamarute irima nĩmũtinagĩrĩra na njĩra nyingĩ. No nĩngwenda kũmwĩra niĩ wa mbere ndĩ fan ya music yanyu inyuo na nĩngenaga nĩ kũmũnyitĩrĩra na Sir James ngwĩre ona mũtaranjia ũhoro ũcio wa Skiza nĩ ũkĩgũrĩire handũ atĩ mũini wa mbere kũingĩra mbunge nĩ mwaka wa 2016 rĩrĩa ndamwĩtire mbunge na mũgĩikarĩra gĩtĩ. Niĩ ma ndonaga Sir James akĩona gĩtĩ gĩkĩ mwena ũyũ mwena ũyũ ũngĩ na hau na Lois Kim arĩ mbunge arĩa ndejete mbunge moke marute ũira na hau no Lois Kim wanjirie kũrũgama akiuga kaĩ kũnungaga wega atĩa gũkũ. We salute you for that. Ena Lois Kimwa agĩtuĩka wa kũrũgama. Koguo ona ũtananjia gũtwarĩra ũhoro wa Gladys Wanga na acio angĩ. Yeah, we salute you. Ũmenye nĩ ndĩrambĩtie kũmwĩta mbunge the first time. Thank you, sir. Eh? Thank you, Ndathire ngĩthondeka subcommittee of parliament ya kũrora ũhoro wa aini 2016 na ngĩta aini aya mbunge na magĩũka. Na most of the time ndametĩte maheane ũhoro wa mathĩna ma aini. No most of the time maroraga carpet kũrĩa mbunge. Oh, No mau no mathĩna ma mbunge. twacenjirie mweci. Ti gũcenjia maũndũ mambagia hau twakinya nginya kĩ nginya haha tũkinyĩte. So ainĩte a gospel, ainĩtwo a secular, our comedian star Desagu ni haha tu. I am very proud tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe haha ndanamenya through mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ti mũna gũtirĩ mũndũ ũrakũrehe kũrĩ niĩ twaine nawe personally. CDM twaine nawe personally. Nginya he mũrata ũngĩ wakwa haha ndĩ thibitarĩ Dubai kwarĩ na rwĩmbo kũrĩa kwa Barclays na ngiuga rwĩmbo rũu no nginya he mũndũ ũngĩenda gũkũria nyandĩke rwĩmbo rwake na ti ndĩmwendete na mũtumia wakwa na ndakuohera etagwo Kajoni. Mũtumia wakwa endete Kajoni na nyĩmbo ciake mũno. Egaka hao atĩ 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 gathiĩte gatũmenywo nĩ rigiji. Nĩguo rũkoigĩra atĩ atĩ gatũmetwo nũ nĩ Gachagua gatarĩ rigiji watũmanĩte hĩndĩ ĩyo akaine kũrĩa Nanyuki na ngĩmũtũmanĩra mwaka ũcio tiga last year, last year but one ndĩ thibitarĩ ngĩtũma mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya ngĩra Ngaruiya ũthiĩ Nanyuki wĩte Kajoni gathiĩ rwĩmbo rũu ndaigua rũrĩ kũrĩa kũrĩa kũrugwĩtwo Barclays kũrĩa kwa Barclays Rwaraka gakaine. So I am very proud. Njeru wa Gatanga wa Gataci, Njeru wa Gatanga anjĩtire rwĩmbo rwake rũmwe. Niĩ ndĩciragia nĩ kũndũ kwa bata ndĩrathiĩ. Niĩ ngĩthiĩ akĩrora kũndũ kwĩna ndogo kũrĩa Kayole Junction. No Njeri ndokire kana ndiokire na ndietigĩrire na ngĩthiĩ nginya kũrĩa rĩmwe cimwa ngĩthiĩ nginya kũrĩa Kayole Junction rwĩmbo rwa Njeri wa Gatanga. So I'm very proud because inyuothe tũyaine from a personal level. Aratumĩte kũraihu, aratumĩte gũkuhĩ, aratumĩte kũmwe. Noguo ndĩra wakiri mũrĩu no nyende tucokie Gatanga night. Niĩ ndiratĩra Gatanga night nginya hĩndĩ ya Peter Kenneth na ya Duati na ya hau ndiratĩra Gatanga night. Na rĩu mũmenye Gatanga kwĩna Subukia night, Njororoko night na andũ angĩ maroka ũguo mbuga mbuga. Nyeri night nĩtiguo Mamenya gũtirĩ Gatũndũ South na ndwatĩraga Gatanga. Ndagũthaitha nginya mwaka wa 2011 Gatanga night ya 2011 nĩ ndathondekeire ngĩthiĩ ngĩrehe the then Deputy Prime Minister and Minister for Trade Uhuru Kenyatta. Nĩ ndamũrehire kũrĩa Carnival twĩna kĩgia na mũrathe mũrathe ĩrĩa arĩ na mũtwe mwega. Mũrathe mũrata wakwa na tũtikamenya. Gũtirĩ hapana tiga ndahĩtanĩte. Niĩ ndirakana arata akwa na mũrathe mũrata wakwa ndikamũkana ndikamũcambia ndikamũruma tondũ maũndũ maya mothe rĩ nĩ mathĩna ma bũrũri gĩka atĩa bũrũri gĩkora. Koguo tumĩte kũraihu mũno kuma hĩndĩ ĩyo kuma mĩaka ĩyo yothe tumĩte ya kũnyitanĩra. So tũthiĩ na mbere na ũguo. Mheshimiwa wakiri wakiri ũyũ I am his mentor na nĩ ndamwethire kwĩ andũ manjĩtaga nĩmateithie but niĩ ũyũ nĩ ndamwethire ngĩthiĩ ngĩmwĩra wakiri ũke twĩna andũ ta inyuĩ tũnyitĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ. Ti mũndũ wothe atuĩka wakiri atuĩka kĩ atonga tũkambatia icio. Ngĩmwĩra wakiri ũka gũkũ macinani etha kura na kwĩ andũ mamwehenetie atuĩke senator. Ngĩmwĩra mũtĩ wambagĩrio na kĩ na gũkũ thĩ bottom up. Ngĩmwĩra wakiri amba ũtuĩke wa Gatanga ũcoke Ngai nĩegũkwambararia. So Reke njuge maũndũ merĩ wa ngĩrĩkia. Wa mbere nĩ ũhoro ũcio wa kuga ũini ti mathako, ũini nĩ industry. Na mimi niko hapo, niĩ ndĩ hau ũguo. Na no nyende tũririkanire thĩinĩ wa ministry yakwa nĩ ngoragwo na parastatal ĩtagwo Kenya Industrial Property Institute. Mũndũ wothe wĩna rwĩmbo oke aregister patent ya rwĩmbo rwake, na nĩ ngũmũ-mobilize. Mwaregister, tũtikũrindi gũcenjia watho na hanini. Mwaregister rwĩmbo as an industrial property, wa mbere mwatuĩka akwa automatically. Na ũhoro ũcio tũkambĩrĩria mũthenya wa Tuesday twacoka wĩra. Wow, thank you. Mũndũ wothe tũrĩkanire ndaigua wĩna patent ya rwĩmbo rwaku, niĩ ndikuga ndũgathondeke copyright, endelea na copyright yako, but I'll give you a patent for your music, because gũtirĩ minister ũngĩ wa iganda na trade na investment tiga niĩ. So it is my duty to recognize you as an industrial property. Koguo Ngaruiya, ũcokanĩrie andũ aya othe, ũke tũmahe namba yao ya rwĩmbo rwao as an industrial property, nĩgetha automatically matuĩke akwa. Kwĩ njĩra nyingĩ cia kũraga nyau, to kũmĩoha na mũrengeti gatiguo rĩu to ũkĩmwethera gacĩra ga gũtuĩka andũ akwa, nĩgetha athiĩ na mbere na gwĩka atĩa na mbia cioneke gatiguo. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa talent, na ndĩrenda kwĩra Muigai tondũ nĩ tũrawĩkĩrire wĩra wa biũ, njuge no nyende we ũtũtongorie wĩra ũcio ũranjirie nĩ ũkũruta wa talent search. Wĩke talent search kuma kũrĩa thĩ, na weka talent search ũthondeke kamĩtĩ ya aini aya akũrũ, erũ, arĩa angĩ othe amemerekia, mwĩke vetting ya aini arĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũ support. Mwĩta kamĩtĩ mweka vetting, mwaiga nĩ ng'ang'ia asapotwo ũhoro wa audio na video, niĩ nĩ kũrũgamĩrĩra aini othe a Mount Kenya region. Ndikaigue atĩ he mũini warĩ na talent akĩaga kuoneka, katiguo andũ aitũ, tondũ nĩ ithuĩ twĩkuo kahinda gaka na nĩ tũkũrio kĩũria, okorwo ti gũkũ thĩ nĩ tũkũrio kũrĩa igũrũ. Finally nĩ ũhoro wa aini gũkorwo mwĩ hamwe, na njuge ũguo mugire gĩthurano nĩ kĩrathirire, na niĩ ndikwenda kũigua ũhoro wa mũndũ ũrarĩ mũrengo ũyũ na mũrengo ũyũ ũngĩ. Mimi sitaki kusikia hiyo. Rĩrĩa my sister andigire ndamwĩtire inyuothe na ngiuga mũndũ wothe aine kĩbungo kĩmwe kana kĩ, kana wa kĩrĩma kĩa biũ kana kĩrĩma kĩa ngima, tondũ nĩ njiguaga ngĩturwo mũno aini makĩgayanio. So niĩ ndĩrenda kuga I don't recognize warĩ wa mwena ũyũ ũngĩ kana mwena ũyũ ũngĩ, inyuothe mũrĩ etheri o ta ithuĩ. Ona ithuĩ no gwetha twekaga atĩa, twethaga katiguo ĩ, na hii kitu tulipata potea, no yũke Nyata kana yũke kĩ ndũ Simba gatiguo ĩ, katiguo gũthiaga. Na ũhoro wa Nyata na Simba rĩ, nĩ Ngai ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ Ngai na ũguo Muigai aigire ko nĩ inyuĩ mwarĩire, Muigai akĩrĩ kwanyu Bendi Githae thiĩ wĩre baba ndirĩ na ũru nĩ mutha wahĩtithirie. Koguo please, ũini ndũrĩ Azimio na ũini ndũrĩ Kenya Kwanza, twĩ hamwe. Kĩndũ itakwenda mũmenye inyuĩ mũrĩ aini a Mount Kenya mũtingĩhota kũrũgamĩrĩra indo cia andũ cigĩthũkangio, ona Ngai no amuone. Tũrĩaga thirino itũ, tũrĩaga kĩo gitũ, tũrĩaga mũndũ ũrokaga kĩbanda-inĩ gĩake, ngaraci-inĩ yake, spare-inĩ ciake, nguo-inĩ ciake cia gĩkomba. How can you We mwini wa Mount Kenya urugame wone mundu tararoka wira. We nĩ mundu wega mundu wothe wa Mount Kenya ambagia rucini ena zero kiria kwinuka nakio ni kio giake na thingiro yake ukiona ta guku don maundu ma mundu ucio agikoroka wira ukiona ta guikara uguo ukiona mundu ndarathie kuongerera stock yake. Rĩu ũtũrĩ ni minister wa wonjoria wera mundu ucio akaria ki basi mundu wa Rivaroli, mundu wa Tomboya, mundu wa Moi Avenue, mundu wa Mutindwa, mundu wa Grogoni, mundu wa Muthurwa ndanathi kuroka haria athukumaga mundu ucio wera akaria ki. Please twicirie muno ũhoro wa kũhũrana na maandamano muno muno Nairobi. Ti Moses Kuria ũreka favor, ti William Ruto ũreka favor. Rora mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa ũtararoka wĩra. Rora mũndũ ũrenda tũthiĩ tũigane arĩre ciana ciake thukuru. Rora mũndũ wĩna mũrwaru mũciĩ ũrenda gũthiĩ arĩhe bill ya thibitarĩ. It's not a favor you are doing to government. Ithuĩ tũrĩ ateti rĩ, reke tũhũhanie hũi citũ rĩ, tũthiĩ Kasarani, tũthiĩ Moi Avenue, I mean kũrĩa Nyayo, tũthiĩ Jacaranda, tũthiĩ Uhuru Park, tũkahũhanĩrie kũu, tũthiĩ mchongoano. Mchongoano witũ ndũkagiria mũndũ arute biacara yake. Ona ũtangĩenda biacara yaku ĩthũkio nĩ mũndũ, ndũkareke ona ya mũndũ ũngĩ ĩthũkio. Ndĩraigua ũguo tondũ ndĩramenya ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ tondũ tũhoe Ngai kwagĩre, tũhoe Ngai kwagĩre, tondũ niĩ nĩ njũĩ ketiga gũkeria mũno hau. Ke tũhoe thayũ na tũhoe gũtikagĩe na kĩ na wĩtĩki wa thakame, na mũmenye gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra ũngĩaga kũruta mbakĩ kĩ iniũrũ. Ũngĩkĩra na mũndũ Ngai no akuohere, twahota gũkĩra na mũndũ. Mũtikareke tũkinye hau, mũtikareke tũkinye hau, mũtikareke tũkinye hau. Tũhoe thayũ, twendane, mũcokerie ngatho inyuothe, tũikare twĩna thayũ, tũikare twĩna ũrũmwe, na tũtikareke nyũmba ya Mũmbi tũhutatanĩre nĩ ũndũ wa ũteti, nĩ ũndũ wa mĩrengo, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo. No ririkane atongoria ona mona ũtongoria nĩ mũndũ na mũka ta weheria hau. Gũtirĩ wakũria kana mwana nĩ ũrĩire thukuru, gũtirĩ wakũria kana wĩna gĩa kũrĩa, gũtirĩ wakũria kana wĩna thirĩ bengi. Twendane ithuothe, Ngai twamuoya mũrathime, no nyende inyuothe mũnjũre nĩtũine rwĩmbo rũmwe tu. Nĩngwenda mũini wa rwĩmbo twĩkĩre rwĩmbo rũu. Rwa mũtumia ũngĩ ũkoragwo kũrĩa Amerika, twĩ ndũgũ mũno, ndaririkana inyuĩ aini kũrĩa tumĩte, rwĩmbo rũu rũndirikanagia ona inyuĩ kũrĩa tumĩte.